Rucini rwega rwa tariki 26 mweri wa gatano mwaka wa 2025 tugakonyita ogeni mitambo-ini ya Inooro TV mwiroreri tafarira ni uge waku tafarira iria yukaga gukunora na gukorwo igiguteithiriria gukorwo ugitaukirwo ni maundu matiganite ta uria marathie na mbere na ta uria marakuhutia umuthi muthenya wa mwambiririo tukwarireria ndereti ikoretwo igithie na mbere na makiria gicigo-ini kia Mount Kenya kuria tukoretwo tukiona thirikari na makiria gitongorio ni munini wa President Kithure Kindiki igithiururuka matura-ini matiganite kuheana mushango uria irauga ni mushango wa guteithiriria ikundi itiganite kwiyambateria ni ikundi cia atwarithia a nduthi, ikundi cia atumia a thoko, ikundi cia atumia na ikundi itiganite iria cikoragwo ciumbite matura-ini mamilioni ma mbeca nimo turarireria maria maheanitwo gukinyagia ihinda-ini riri na umuthi tugukorwo tukiurania urito wa mushango ucio na kana hau niho ha fata makiria thirikari gukorwo ikierekeria mbeca ciayo na ukiririkane ni mbeca citari thiini wa budget ya bururi ni mbeca cigikoretwo cikiheanwo o kiumia kiumwe uraigua atongoria makiheana makiria ma milioni 10 guthie na iguru ikundi citiganite na no cirathi na mbere na kwirwo andu makorwo makiunga thiini wa ikundi ici ni ndereti tugitukanetie ageni matiganite twina atongoria harondo mwe na muingi na ahuri a biacara ni tugukorwo tukiaraniria nao na nigetha matuthathaurire wega na giki kirathie na mbere ni riakwa gikunyita ogeni jitagwo Gicimo Joseph na nie jitagwo Gathoni wa Jihia no mbere ya mwiroreri tukumenyithie maundu ta uria mahanikite gukinyagia ithariri na tukiambiriria mohoro maitu ni atiriri muingi uthiete na mbere gucakaya gikuo gia Fatre Alios Cheruiyot Bet uria werega kuragwo thutha wa kuhurwo rithathi ni aici a mahiu mwena wa Tot Elgeyo Marakwet. Riu atongoria mwena ucio marenda mbiraru citumwo mwena ucio niguo kurumia ugiteri. Mubunge wa Turkana ya gatagati Emathe Namwar na murunawe wa Mogotio Ruben Kiborek maugite nimegutemania ndereti bunge-ini ya bururi makienda maafitha a mbiraru cia KDF matumwo Kerio Valley niguo kuhitana na ekinae acio na kumatunyukithia matharaita maria makoretwo makigera namo muingi ngero makiaria tauni-ini ya Lodwar. Abunge acio maugite ugiteri uthiete na mbere na kuhaguka mwena ucio wa Kerio Valley makienda honge cia ugiteri cikie ngono ekinae aria maroragire Fatiri ucio. Sisi wote ikiwa kanisa, viongozi wa kitaifa, professionals na jamii msima tukubaliana kwamba hii donda sugu la usalama tuweze kudeal nayo. Wakati serikali wana deal na hardware ya kushika criminals, sisi tu deal na software ya kuangelesha nyoyo ya watu na kuangalia roho ya watu, kuimaliza ile chuki, na ile chuki imeletwa na hii uhasama ya ukosefu wa usalama sababu ya banditry. So ni jambo ambalo tunaomba pia serikali bado ikase. Kuna ile maoperation wamekuwa wakifanya wasilegeze kamba, waweze kushughulika na kushika wakora wote so that tuweze kuishi kwa amani na tuweze kuishi kama watu moja. How can you kill somebody who is telling you to stay at peace with your neighbor? How can you kill a missionary of God? Somebody who is trying to even change your heart, trying to help you live a good life and a legacy to your children and to this country. You've just killed somebody who was 2 years in ministry. Your Excellency, I want us, because you are in charge of our defense forces, if you need this to be approved in Parliament so that this comes to an end, we are requesting that this happens. And we can use Father Alois Cheruiyot Bet as an example that you killed an innocent soul and peace must come, hata kama ni kwa incha ya upanga.
Arutani aria mathomithagia matũra-inĩ maria momu nĩ marutĩte mũkana wa kũgoma angĩkorwo thirikari ndĩgũkinyaniria mũbango wa kwambatia ngathĩ arutani makĩria ma 25,000 aria marĩ mũtaratara-inĩ wa TSC. Makĩaria mwena wa Isiolo, ciama cia arutani cia KUPPET na KNUT, arutani acio nĩ monanĩtie kũrarakwo kwao nĩ kamĩtĩ ya gĩthomo ya bunge ya bũrũri, makiuga ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩra mĩbango ya mathomo na gũthagathagia mĩbango ya TSC, na ũguo arutani makaherithĩka nĩ ciĩko ici. Marauga nĩ kũrĩ na watho wa kũiganania arutani arĩa maumĩte matũra marĩa momu na matũra marĩa mangĩ ma bũrũri, na kamĩtĩ ĩno ya bunge ĩbatie gũteithĩrĩria TSC ya kupromoti walimu wa Kenya wakati inataka kukata promotions za ASO area. Walimu ambao wamepromotiwa wengine wako na miaka 50 na wengine wanaenda kuretire by June. Ikiwa hii parliamentary commission itafutilia promotion zao, wanataka hawa walimu waenda nyumbani bila promotion ama nini? Alafu if you look at the ASAL area, this is where an add to staff area with a lot of challenges. So ni kama we are going to lose even more teachers. Hakuna walimu watakubali kwenda kufanya kazi kwa hiyo area. Every teacher who has been promoted in Isiolo, tunataka by next week zikuwe barua zinatiririka katika office ya county ya TSC with immediate effect. Hii hatuombi kwa sababu this one is something which has been already in the media. Imeko kwa website ya TSC. There is no way a TSC can just do a reverse of what was gazetted and what was posted in their website. Uria ware mucirithania munene David Maraga arauga kiriga gĩa kuria muhuri wa thirikari uri thutha wa kurutwo wabici-inĩ ya munene wa watho ni njama ya thirikari kuhitha nigetha igekira muhuri kandarathi iria cikuguna athiriti na aria maraina rwimbo rwa thirikari. Akiaria ari kaunti-inĩ ya Kwale agitwarithia na mbere kampeni cia kuha muingi nigetha agathurwo ta president United Green Movement. Arauga thirikari ikoretwo igitikira ngirimiti ĩtekũrũmĩrĩra watho ta ũrĩa ũbatie gũthingatithio nĩ munene wa watho. Maraga arauga angĩkomba thirikari thutha wa gĩthurano kĩnene agakorwo aking'ethanĩra na ungumania. Inatakikana kukaa kwa ofisi ya Attorney General. Ofisi ya Attorney General, na wakati inawekwa kwa maandishi yoyote kama contract, kama ile contract, Attorney General mwenyewe anatakikana kuwa huko. Kwa nini? Attorney General ndio sheria mkuu, mwanasheria mkuu wa serikali. I think as a country we need to get a little bit serious. We have about 815 days to go to the next presidential election. We must take a decision as the people of Kenya that the people we elect into office as the next president must be that one who respects the rule of law, who respects the constitution of Kenya. Kwa safari hii hebu tukaeni chini tutafakari, kwa sababu si kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya kile kizazi chetu kilichoko huku nyuma. Tukiangalia nyuma bado tuna wajukuu, tuna watoto na bado nao pia kuna kilio. Tuwasaidie kuchagua uongozi bora. Thutha wa mwaka umwe wa kugiginyana na marihi ma nyumba cia gukombora thutha wa kuhamurithio kwao ni mwaraho wa mai mwena wa mai mahiu, family 18 riu ni ihumukite kuriha nyumba cia gukomborwo thutha wa gwakirwo nyumba ni andu a wendi mwega. Family ici ciakirwo nyumba ciri na rumu igiri cia gukomwo na oho makaheo indo cia kwambiriria miturire mieru tamarire indo cia riko na cia mahuthiro ma kuria orere metereire thirikari ihingie kiraniro gya kumahe weikaro. Ngigi wa Nyamuno tuharirie riboti ino. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ ene nyũmba ici 18 iria irakirwo nĩ gĩkundi kĩa Rotary kĩa Naikuru ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Scan Group cia famĩlĩ iria ciahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ, na kũringana na Job Okello kuma gĩkundi kĩa Rotary na mũrunawe Shamsha Gilani, nĩ thabarĩ ĩkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ ya gũkinyanĩria kĩranĩro kĩrĩa yerĩire arĩa mahutirio itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kamushira. It hasn't been easy. It's been a journey that has had a lot of obstacles. We expected
that when we are doing all this good, that our government would be able to support us and actually push us forward and actually make it easy for us to support these families. But on the other hand, it was quite unfortunate that it was made quite difficult for us to do this, and with a lot of requirements. We had to get approvals from Nairobi, we had to get approvals from an area chief, so it was going all up the ladder. At the end of the day, SCAN financed the building of 11 homes over here, and Rotary Club has financed 7 homes over here. Total cost of this entire project, that's inclusive of what Rotary is financing, the total cost of this entire project has ended up at 7.9 million. Aria magunikite na nyumba ici makiuga ni makenete ni kuhumurwo thogora wa gukombora nyumba tauni-ini ya Mai Mahiu kuria marakoretwo magiikara. Muthi ni ndiraigua ngoro yakwa ikenete muno na ngaigua gikeno kinene kuona ati Rotary aria matarari na gwa guikara ni tukuona gwa guikara na ni matwikite wega ni tondu maratwakiire nyumba na riu macoka maturumiriria indo cia nyumba uguo ni tukuigua miturire itu terathie icoka coke. Uteithio ni gututeithia muno tondu tutigocoka gukombora nyumba na indo iria nyingi ciothe tuhetwo at least twina handu riu tungiambiriria kuguo ni gikeno kinene muno muthenya wa muthi. Ona gukiri uguo mubunge wa Naivasha Jane Kihara undu umwe na MCA wa Mai Mahiu Eliud Kamau no maririkanitie thirikari gutigirira kiraniro gia kugurira aria mahutirio mugunda ni gia kinyanira family makiria maigana rimwe aricio ciahutirio ni muiyuro uyu uria watigiria andu makiria ma 30 makuite na indo guthukanga. Ihoya riakwa inene ni ati thirikari ni yokire nekirira andu aitu irikaniro nyingi ndikanio cia nina mwaka na kiriko gaikara muno gitaka kuhingio gituka atari maheni ni ingienda kwariria atongoria na jarie thirikari hamwe ati let us walk our talk twere andu tugwiko reke tukawika ru andu aitu ngino muthi uyu maturaga murango-ini wako even some of them makuaga MCA taro wa promise of which runeruo runene mundu ahatukagira ucokia ngatho muno ni mera ni irio hindio kisanga kiu giariku na ni wega kuona ni marikitie kuhingia kirikaniro kiria mereire aturia guku riu tugweterera thirikari ikigure mugunda na ni njui horo ucio ni uthiangite wi mbere muno tondu ni ndiramenyire ni makugurirwo mbere ya mwaka wa thirikari guthira. Kiumia githiru munini wa president Kithure Kindiki ni aniriire ati thirikari ni irikitie kuona mugunda uria ikugurira aria mahutirio na marikereka-ini ria muthia ria guthogorana niguo magurirwo. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Thegio Anne Ngige wa Nyamu na mwiroreri hau niho turatirihira mohoro maitu ma ithaa riri na riu tugukorwo tukiingira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi iria twagutariria twakwira ati turaririria uhoro wigie micango iria ikoretwo ikiheanwo ni thirikari kuri ikundi itiganite iria cikoragwo ciombete matura-ini iria ikoragwo cigiuka hamwe nigetha guteithania na njira itiganite. No ndirikana no ukorwo ukiaraniria na ithui kugerera namba itu ya miriri nguhe iria ni 2288 no twire hihi itura-ini riaku gikundi giaku nigiteithikite na mbeca ici na hihi ni mwaheirwo mbeca cigana na murabanga gukorwo mugikate nigetha mukorwo mugiteithika na mbeca icio. Kwa ihinda riri tukwamba tuthikiririe miario ya munini wa president Kithure Kindiki undu umwe na uria wari munini wa president Rigathi Gachagua. Aya eri mari na mirugamo itiganite egie uhoro egie kigina giki reka tukorwo tukiigua miario yao no wona yarika tugukorwo tukiambiriria ndereti itu muthenya wa umuthi mukuru uria ungi wa studio Gishimo Joseph ni hariirie wega gututindika ikereka ritu ria mbere ria tafarira ya uge waku. Watu ya UDA, watu ya Kenya Kwanza, we believe in bottom up. Ndio unaona tunazunguka kila mahali, tunaongea na watu mashinani, tunajaribu kuwainua, kuwasaidia, sio kungojea wakati wa siasa kukuja kuchochea wananchi na kuwapatia fitina na uchochezi. Kiongozi ni suluhisho. Kiongozi sio mtu ati unasikiza raia wanalalamika na wewe unaendelea kulalamika. You must go and look for a solution. Ati watu ya Mlima Kenya ni watu ya kudanganywa na maharagwe.
ati na mchele, ati na shilingi 500. Akina mama wanawekwa kwa tent kutoka asubuhi the whole day, alafu jioni wanapewa kila mtu shilingi 500. Ati ni empowerment. Na rais alikuwa amesema akichaguliwa kama rais, hii empowerment itafanywa na serikali. So tunaona hii ni madharau ile amekuwa nayo kwetu. Na hatiri undu tagaja tukwambiriria hau na wakiona urugari uria urari kuo thiini wa muthia wa kiumia kiu turatirihire uhoro wigi atongoria na ninge gukorwo makingiranira na ukiririkana ni undu wa mucemanio uria wakiri kuria mwena wa Karen Deputy President Kithure Kindiki agita aini turaigua nake Rigathi wa Gachagua akiuga ati ndeto ino yothe no ya kuhenia na kuha muingi. Ndiri woika thiini wa studio mwena yode na Dominic Waweru, uyu ni chairman wa boda boda kuma kuria mwena wa Gatundu, rodo mwena Daniel Ng'ang'a, uyu nake ni makanika kuma kuria mwena wa Limuru. Karibuni sana, twambie nawe Dominic, mayario ni wakiguria ikihana ugitugeithagia tatwire kiumia weekend iyo irahana gati agisiasa. Okay, thank you. Otoguo mwero titoko Dominic Waweru, ni chairman wa boda boda Gatundu North. Na kiumia kiu ni kurai na mitiganu thiini wa siasa. No twakiuga o mundu nda kuhuria na mwana wake. Oguo ithuĩ sector ya nduthi tuikara tuhoreirie uguo twĩ biacara-inĩ. Karibu sana Ng'ang'a, na ugitugeithagia inyuĩ nĩ mũgunĩkĩte na mbeca ici cia iragithie icikiheanagwo thĩinĩ wa county itiganĩte. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Ng'ang'a, nĩ makanika kũrĩa Limuru, chairman wa makanika kũrĩa Limuru. Ithuĩ nĩ tũkinyĩirwo nĩ indo cia kũruta wĩra, tũbana tũraheirwo nĩ mheshimiwa witũ, tũreheirwo no horo wa mbia ici tũtikinyĩirwo nĩcio. Mutire mũrateithĩka bado na ici cia ikundi na kũringana na ũrĩa cirathiĩ na mbere cikiheanagwo, inyuĩ mũtierĩtwo mũnyitane ũhoro wĩgiĩ ikundi, na hihi ona gĩkundi gĩaku kĩa makanika mũkoragwo na makanika aigana, na nĩmo he mũtongoria ũmwe approachĩte? Ithuĩ gĩkundi gitũ rĩ nĩ makanika almost 3,000 tũrĩ aingĩ mũno, to nĩ wamenya mawĩra nĩ magire. So mũciari mwana arĩkia cukuru rĩ arĩhagwo njua kari. So ithuĩ no tũhoe thirikari kana mũmbunge wa gwitũ tirĩrĩ, at least atuongerere indo cia kũruta wĩra nĩguo na ciana ciroka kuma macukuru rĩ makoneke indo cia kũruta wĩra. Na Dominic, wewe wa chairman wa boda boda, ndiyo kana mũteithĩkĩte kana hihi mwĩ process-inĩ ya gũteithĩka, na hihi maũndũ mahana atĩa ũhoro wĩgiĩ mbeca ici iria ciraheanwo na njĩra nene? Okay, ithuĩ tukoretwo mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ okire gwitũ kũrĩgania na magĩũka magĩtũrehere empowerment ĩrĩa yokĩte gũteithia mama mboga na watu wa boda boda na ikundi ingĩ. Koguo ithuĩ nĩtwareheirwo na tũkĩheo kĩgĩna gitũ kĩa andũ a boda boda iria niĩ mwenyewe ndamũkĩrire, na tũkĩhota gũcigaĩra ikundi citũ. Ngona wodi 4 o wodi ndamenengeria kĩgĩna kĩayo nĩgetha thikagaĩre acio angĩ. Koguo tuonire 700,000 kuma kũmũhe cumwe witũ Elijah Njoroge wa Kururia. Na hihi gĩkundi kĩanyu kĩna andũ aigana na o mũndũ rĩngĩ akinyĩirwo nĩkĩ? Kũrĩa gwitũ tũkoragwo tũrĩ aingĩ, registered go na andũ 3,000 na 400 matwendi, arĩa registered no kwa andũ aingĩ matarĩ registered. Na thĩinĩ wa ikundi ciothe o stage nĩ ĩrĩ mũtongoria, tuthiaga na irũngo o ta thirikari ĩrĩa ĩthiaga, twathiaga harĩa stage akorwo hena chairman, twakorwo na ward chairman, twakorwo na sub county chairman ũrĩa rĩu arĩ niĩ. Koguo o handũ nĩ hakoragwo hena certificate yayo, no nĩ kũrĩ andũ matahotaga gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ikundi icio, no nĩ tũrĩ matha sacco, Gatundu North boda boda sacco, na nĩyo twabatiĩ kũnengerwo mbeca tũikie, no kũringana na ũrĩa ciragĩũka nĩ ciagĩũkire, na tukihota kugaira ikundi iria tuhote kugaira tondũ turia tongoria turutire wĩra ũcio tũrĩ ana o mũndũ akinengerwo kĩgĩna kĩa wodi yake nĩgetha gĩkinyie o mũndũ ũrĩa gũkũhota. Na ona ndenda kũmenya mbica njega mũno rĩngĩ mũndũ boda boda ũmwe rĩngĩ akinyagĩrwo nĩ ta mbeca cigana? Hau ha mbeca ũngĩtua kũnengerwo mũndũ ũmwe nĩciũkorwo ci mbeca nini, tondũ ona no cithiĩ gũcirehe mbara. Kĩrĩa twekire twĩkire thĩinĩ wa ikundi nĩgetha machairman macire
na andu ao tondu ngituka ndikuhe mundu umwe ni ukuheo kuma 500 guthii na iguru no ithu tugire ta basi tuciki kundi-ini nigetha cihote guteithia andu acio mundu akota guthia kugiraga mbeca na irateithia no citeithie kindu challenge ira iho ni imwe empowerment ino ngihota guka yoke iganitio taru yo yagu itu yokite ikundi cia maboga boda boda na andu athoko na ikundi ingi cia Jua Kali na cia yukire no tuingiha koguo kigena kira giokire ikanyiha kuri ithui koguo ingiuria ni hakwa ta mutongoria kungihotekeka tukahota kugayanio andu boda boda mageto muthenya wao nigetha kigena kihuga hota kunyita ki no ni nguga riki kiambiriria kia undu wothe uri kiambiriria koguo ni turahoya next time kana na udi wengi ile meko magibanga mahote gutigithukania group ici nigetha tukahota gukorwo tugiteithika ithuothe no ti undu muru. Okay. Ng'ang'a kuriwe na makanika aria mukiruta thanagia nao wira ndakirwo ati njure yaku ni njega thutha wa gukiruta ngofia no ngofia ni gwicira ni arama haya tukithii na mbere uhoro wigie taikundi cianyu no mathina mariku mukoragwo mukigerera na hihi mbeca ici muracioya na njira iriku kuri andu aingi marauga ati ni gisiasa ni guka kuhenererio o ringi especially in Mount Kenya inyue mwiha no ithuĩ tũngĩtua kuga rĩ ta mekanika rĩ he rĩtwa ena thĩna mũingĩ mũno tondũ nakwo twatũragĩra ngari rĩ twatuagĩra matoro-inĩ kuma mũmbunge wa gwitũ aingĩra rĩ Engineer John Kĩrago Chege MP wa gwitũ rĩ nĩageretie gũtwakĩra barabara cia Jua Kali hau tũturagĩra ngari tũgathondekerwo Jua Kali yothe so tũgĩtura ngari tũtirathĩnĩka tondũ na mbere customer ndangĩraingĩrire garage-inĩ citũ matoro maya makwa kũndũ kũrĩkũ undu wambere twambe tumucokerie ngatho MP wa gwitũ Engineer John Kĩrago Chege nĩ ũndũ aturutĩire nĩ acokire aturehera indo cia wĩra cia kũruta wĩra so tũtirathĩnĩka twathĩnĩkaga mũno tondũ nĩ ũrakora andũ aya nini rĩ tũtirĩ na hinya wa kwĩgũrĩra indo cia wĩra na mũmbunge wa gwitũ nĩ okire atũhe indo cia kũruta wĩra thubana rĩu twĩ sawa rĩu kĩngĩ tũngĩmũhoya rĩ nĩ atũhoti gũtuongerera indo icio ciothe cia wĩra tũitina tũigana mbeca ici ciraheanwo inyuĩ mũtirenda mũreherwo nĩ mbia tũkinyĩirwo na twahota kũhoya atũrehere mbia icio ikundi-inĩ citũ cia makanika nĩguo tũhote kwĩyũkĩrĩrio na ithuĩ twĩthĩ. Haya thengio Ng'ang'a thengio Dominic na no tũgũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno kwa ndagĩka ĩno ndenda twambe tũthiĩ mũkĩro ũrĩa ũngĩ na Gathoni wa Njihia na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ageni arĩa arĩ nao arĩ na mwena wa atongoria nao nĩgetha magĩtwerethere wega ũrĩa maũndũ maya mahana. Gathoni thengio muno Gĩchimũ na ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega mũkĩro ũcio wa studio na ta ũguo watarĩria mwena ũyũ ũngĩ tũrĩ na atongoria kuma matũra matiganĩte arĩa mekinyĩtie gũkũ studio nĩgetha gũtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere na gũthathaũra ndereti ĩno ĩgiĩ mĩcango ĩno thirikari ĩraheana kũrĩ ikundi ĩrĩa ĩrauga nĩ ya kũmateithĩrĩria kwĩyũkĩrĩria na njĩra itiganĩte. Harĩa mwisho biũ mwena wakwa wa ũmotho tũrĩ na Simon Maina ũyũ nĩ MCA kuma wodi ya Marachi West o kuma kũrĩa kaunti ya Busia. Karibu sana. Karibu sana na ningĩ tũrĩ na Chege Mwaura ũyũ nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya MCAs na ningĩ nowe MCA wa kũrĩa mwena wa Ngara gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Karibu sana. Thengi mũno. Ngwambĩrĩria nawe Maina tondu ndewe ũkiumire o gathabarĩ karaihu ngwambe ngũnyite ũgeni na ngũhe mweke ũgeithie mwĩroreri na ũtwĩre hihi kũrĩa Busia nĩ mũkinyĩirwo nĩ mũcango ũyũ wa thirikari. Okay. Thengi mũno Gathoni. Ũguo mwaigua marĩtwa njĩtagwo Simon Maina Kuria na njagũrĩtwo o kũrĩa mwena wa Busia County na ũmana kĩhoto nĩ atĩ tũraigua mbia nĩ iraheanwo na ikaheo ikundi no mwena ũrĩa wa Busia tiambĩte gũkinya no nĩ tũrahoya mũno ikinye tondũ mbia itiathikĩtwo mũndũ koguo arĩa maratũthikĩrĩria niĩ ngwenda gwĩtĩkia ũndũ ũmwe atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ maũndũ mothe tũrona magĩkĩka Kenya rĩ nĩ tondũ wa mbara twarĩ nayo na nĩ muonire imwana cigwĩtwo Gen Z cikiumĩra na before bicia jite kwajia kuheanwo kwĩ mũingĩ rĩ
nĩ tuonire wega mũno he hĩndĩ kinya andũ aya mathia na makari manene na tukona ni mara misuse mbia koguo kuri niĩ no kinya njuge thirikari onokorwo ndiratumira njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũheana mbia ici tondu kuringana na manifesto ya Kenya Kwanza nĩ atĩ marĩ ũndũ ũyũ wa empowerment warĩ wĩkwo nĩ thirikari no tha istorona atiriri ni enywe nio maroka ground na kuringana na niĩ no njuge atiriri wananchi mena haki ya kureherwo mbia ici mahote kuruta wira na mahote kwiyukiriria tondu muture ni muritu koguo ni ndinge support njuge ati tene turaheo ciringi 500 kana ciringi 1000 undu umwe ngwenda gwitikia ni ati mbia ici cirareho mashinani kungihoteka itikagie tu giciko kuratuika ati cironeka giciko gia central ihoya riakwa ni ati mbia ici cihote guthie country or county yothe i Kenya 47 counties bishi hote gukinya tondu umanake hoto ithuĩ twita MCAs ni ithuĩ turamenya mathina maria andu marahitukira koguo mundu none ciringi no nini no ĩngĩhota kuonjorithio nĩ kuhota guteithia mundu uria wi haria the pio. Yes. Bwana Sege. Ndio kana Nairobi igutaro gicigo kia gatagati kana igutaro atia no niyo igikuhiriirie haha maundu marakigairwo. Aikari gwaku ni makinyirwo ni uteithio na woni waku wigie njira iria irahuthirwo kuri na andu marauga ni uteti ntoigwa former DP akiuga ni mathara ukuhe mundu ciringi 500 andu makoria niki mbeca ici cironeka igitwarwo gicigo kia Mount Kenya. Ni uteti ni mubango wa thirikari na mubango ucio wagiriirwo gukorwo gitwarithio na mbere na njira ihana ate. Thank you muno ni kutunyita ugeni guku gwaku Gathoni and kejuge maundu meri tondu ni kuri dina ngofia ya MCA wa Ngara na tena sector ya mwandiki munene wa County Assemblies Forum ke body renyitirire MCAs of the country wide. Guteithia mundu ti tiuru na generosity ya mundu ndungimithimira ndungira mundu akinya haria but ni gwenda kuga ta MCAs all the area meho girigiri 248 1450 wards ni sure the basic level ya development efatiro okoro koguo any empowerment efatiro kuajiria na gicigo ino kiu as a starting point wakeri structures iria ciho cia gutuma MCA ruta maina akorwo akimenya dina access to kigina giki niguo githie gike maundu tondu make ni tofauti muno na Magara na mamundu ekwale so ni afatirwo gukorwo metha-ini iyo ya gubangira mbia icio niguo amenye okorwo gwake the biggest challenge ni andu anduthi kana kunyitithanio wakwa maybe ni thoko kwa mundu ungi ni uguo so shoko uguo in a public forum in a public rally number one ni hakwa personally ndirariria ngiaria riu wajuria dina ngofia ta MCA wa Ngara ngona hau hatiagirire because development defated gukorwo politicized in my view niguo mundu ahote gutindika andu ake na ahote gutindika andu ake na njira iria igicokererio wania urorie kana ni twikite kana ni agiriire kana ndiagiriire itanoka mandi ni jemanagia na andu wodine na nyuma mshemanio na andu a victory makunjira ndi ona ndihethanagia ndihithagia andu jumla twina thina wa thoko because andu meharia victory na niyo yoikaine brought icio ci hau ni cirendio nie ndoria kanjo cigure marauga matie na mbeca national government twarugamire hau twina president na governor nanie team ito yothe na tukiuga ni tugaka thoko tutiraka no twende yaku ona akoti iyo hau victory igiakirwo handu hangi matwarurwe something so kigena kiu kingioka kiuge ni biici cia kugura broti imwe hauri ni no iganire no yoka yerwo tugayane na ni ndaigwa chairman wa sako wa Gatundu akiuga ungiciru cia twikare ciukagani uguo ni citwikaga is so little na iga spread thin muno ati de ukona meaningful impact yaga meaningful impact then tutinateitheka so nie direnda kuga ni siasa kana ki but hakwa
ni rorwo in a way that a specific fact igikorwo igikirwo okay wodi sure the 1450 onako itigaje 1450 ciajio nako ni 500 no maheo meaningful development yayo reke tutige ko politicize development no tuhote gukorwo tugitigithukania maundu macio meri uteti na uthii wa nambe yes, makiria hindi yes. urarehwo ni mundu ta deputy president ni afatiro because niwe munene wa devolution devolution ithiaga the PS devolution akoragwo under his ministry na ni mundu twikite mishemanio nake on that account so ni afatiro gukorwo kimenya ena structures jiganu cia gukinya ginya Marachi ward cithio guo ginya whatever all the 1450 wards iria cie bururi-ini wa Kenya na ni twanjirie hau no ri mundu ni mutongoria na nuraigwa ni araria Gikuyu no kuria kona iria ari kumaanisha ena capacity ya kushokaniriria andu na makamwigua na magatiga kuona ni Mugikuyu makona advantage ya weta mutongoria na uria mangiteithika hau no riu woka riu ni kugaya dura take advantage ya capacity yake ageciria hau kuri buku icio itiaiganana in my view Maina netwaigua Chege akiuga MCA niwe wi haria thi biona na no gutariria MCA niwe wi mathina maria muingi uri naguo na koguo akorwo hau mbeca ici cikigayo na ni wauga gutire mbeca nini no ni mitaratara iriku yagirirwo gukorwo ikirumirirwo kana ikihuthika nigetha mbeca ici cigikinyira muingi uteithike tondu kuri ikundi chairman wa wagigira mbia ici mauga ehe tugayanio mundu inukie kindu giake ni maundu mariku magirirwo gukorwo magikwo mbere ya mbeca ici citwarirwo ikundi ici cia muingi umana kihoto ni atiriri na ni gwenda gwitikana na my brother here ithuĩ my MCAs ri ni ithuĩ kuria thi na ni ithuĩ turahota ku understand challenges and the problems that are affecting our people na gwiciria korwo thirikari no ikona structure njega ya kumenya ati uguo turaria ri o to uguo twero munini wa mutongoria wa bururi niwe munene wa devolution amenya atiriri probably budget no turathire ni tukwenda tuige kado maybe probably like 10 billion or even 20 billion na tuge atiriri bieno ogu arathi akimeana economic empowerment tukamenya atiriri we have 1400 and maybe 50 wards now we are saying in each and every ward we are putting there 2 million or 3 million specifically ithie kwa maundu ma empowerment don't understand na ni taru ye kwa ward yakwa ri ni gwenda probably gumcokeria president gatho tondu he muthenya president arokite ward ni yakwa wakati ambapo alikuwa anakuja ku launch soko ambayo so far it is at 70% whereby we are believing by the end of this year atakuwa anakuja ku launch alipokuwa pale mimi nilimuomba gemwira munene wa bururi dina sako ya guteithia atumia aya anini aria mararuta biashara na mutongori wa bururi ni augire ni ekohena milioni 2 nanyita riu ri ni ndita mutongoria ri na ni ndiramenya oko ni groups ni unamenya wita mutongoria haria uriri kwi andu makorwo na ngurubu cia kuyambia we abe okora atiri kwi atongoria okora tari uko ni ta signatories mako mari andu atatu kanana ni maguthi marute mbia icio na mathi mastomere ki no nuona tari utha ici unginengera muthuri uyu milioni 4 umwire atiriri ici ni mbia cia empowerment ni ramenya atiriri thini wa ward yakwa I have 4-5 groups that are genuine ati ndanyita milioni 1 ndekira hahari this money will multiply and automatically my people will be economically empowered kogo going forward na ni gwenda kugo na ndegana na my brother kidogo jugi atiriri umanake hoto ni ati hinde ciana ciathire street ni kunegena ri ni tondu kwa twikaga andu amarare Amerika no ri ure heka hoka igirite marauga aca reke tugayane na tuiki atia tumaike no ru tofauti ni atire jereria maratuhe nayo ri ni okay no manake hoto ni atire ni ireka ate ni ikuruka
to ni tona mamilioni mabia maikatia riu nie nguga atiriri kamuire tubangite twikire structures ri andu ni mathie na mbere kuheo bi ona nie ni jetarire juzi turari kuria gatundu na munini wa bururi na ni na moitha ndamwe andu akwa ni ahutu o ndona andu agatundu makiria ri ona ni ndehero ngira gigia kwai nginegire andu negire andu akwa no maina empowerment ni kuga atia hindiria bezi ici cianengerwa andu aya ri tuguthima empowerment na njira iriku good na nikio ndakwira atiriri murata wakwa gathoni muthurire gwito muthurire chairman wa boda boda heki wauga auga atiriri tungeambia ici ri tugete tukugaira o mundu kindu kinini ri tukorwo twina maybe mundu kwa mukira ngiri kana 500 na bia icio kwaria maneni no kiri na kiuria gathoni hindi warehe thini wa gikundi milioni 1 kana ngiri icio 700 ronyita tuge ngiri icio 700 tukomba tucikombere andu twendi kana andu tha thini wa mweri ri makoma macokia bia ici turaiguithania ukora ati magicokia bia ici magicokia cina gafaida kani koguo ngiri ici 700 ri in the next 2-3 years itiko ngiri 700 na nikio turuga atiriri going forward the government yagiro go structure odu na ajire jagiriru mauge atiriri in each and every ward ni tugutenga shiringi milioni cigana 5 irithia economic empowerment nake mweshimwa wado hauri amenye atiriri thina wadu akwa ni no turaiguithania tondu no ngirora tukoneta Equity ri kana mafengi majirie small a group of people who also believe to go to wikira structures njega na tuwakishe bia ni cia kinya kuria ground ine I'm quite sure ucio tureta mama mboga anegiro ngiri tondu taru ugithie most of ugithie taru especially Rift Valley Western Nyanza ona guku ni njui kuri andu acio Shylocks andu aya maroka makanegira mutumia ciringi ngiri mutumia kumania na muthenya ucio akajia kuriha 200 die matwendi kana ma 40 o muthe within 10 days mutumia ucio ariha ngiri na 400 you see no rigori atiriri ikorwo bisha ota ukinyira gikundi mutumia kanengerwo ngiri ici kana ngiri 3 akerwo rihana mweri no rihana ciringi kana riri koguo I think it's an eye opener kwa thirikari na kuri ithwe so we need to think about this na twikire structures igotuteithia na andu aitu meke atia no hote guteithika thegi muno shige na maina na no tugukorwo tugicoka mwena uyu wa studio no kwa hinda rireke tukorwo tugicoka mukiro uri ungi wa studio kuria turi na ageni amwe ao aria makoretwo makiamukira besha ici nigetha tuthie na mbere na kunorana na tumenye uria cingikorwo cikihuthika na njira iria yagirire gicimo Thangi muno Gathoni ni undu wa ndereti njega na atongoria cio cege horo undu umwe na Simon wa mwena ucio ungi wa studio no kiririkane na nie mwena uyu ungi ngiri na Dominic horo undu umwe na Daniel aya ni ahuria biacara chairman wa boda boda horo undu umwe na muikiriri giti wa makanika kuma kuria mwena wa Limuru no mbere yajokereirie thiini wa ndereti itu reke twambe tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Kajiado twambe tuigue uge wa aikari a Kajiado wege main na besha ici cigikoretwo cikiheanwo ni thirikari na iria citare thiini wa budget wacuka ni uranjigwa mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi guku Embulbul ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na kuria ona ithue tukiri cemba kana tukihaririria gutigirira ati ni twaikia muhwa witu wege mainie na ndereti ya muthenya wa umuthi tugukorwo tugithikiriria uge wa aikari a mwena uyu na nimegukorwo magitutariria hihi maundu maria magikoretwo magikioneka thiini wa gitaruki ya Mount Kenya uhoro wigie munini wa president gukorwo akiheana mbeca kuri ikundi kana hihi ni marona iciri cia bata ngunyite ogeni thiini wa tabarira itu ya uge wa kumuthenya wa umuthi ukwanjire na rito ria kucoke unjire hihi ri nirona ta munini wa president areka uria kwagirire guthia kiheaga ikundi mbeca ni thengio muno wacuka kwa kunyita ogeni kwa maretwo ni njitagwo Shadrack wa Wambui na ndi wakiri wa sheria mtaani na ni nduraga ngitetera muingi guku Kajiado North constituency na nima nituonete munini wa president ni akoretwo akiheana mbeca na kwaria mbeca ici ciraheanwo ti mbeca cia munini wa president ni mbeca cia muingi ni mbeca muingi ona makiheagwo mbeca ici matiagĩrĩrwo kumuhurira makofi manene tondu no muhaka mamenye atiriri mbeca ici ciothe ni ciao ni tax iria marutaga makahene thirikari na no thirikari ni gucokera acokia lakini ngwiciria ta wakiri ciuria ciria ni ndireyuria ni atiriri mbeca ici ciraheanwo na framework iriku tondu no muhaka twiyuria atiriri tondu mbeca ciria tuhete thirikari
mbeca icio tumahete matuciungire mbeca tumahete mbeca icio niguo matuciungire mbeca na citumike kwa process iria tugaga kwa githungu ni accountable koguo tukorwo na framework ni turari na hustler fund hau gathutha na hustler fund ni turonete ona inyue ngwiciria ni muraigire news ni murauga atiriri mbeca icio cia hustler fund ni mbeca citiukete cia kura na ni mabilioni ma mbeca koguo ona tha ici mbeca ici cikiheanwo no muhaka muingi meyuria atiriri ni mai ni mbeca turoya na ni mbeca citoi accountability eha na kwa maritwa njitagwo Isaac Memusi na 2022 ndari muaniaji wa giti kia MCA haha Ololwo Kajiado North na ngibuata uria andu marakorwo makiuga kana uria kurathi na mbere bururi-ini wa Kenya niturona deputy president agithie counties tofauti cia Mount Kenya na niarathi akiheanaga mbia nie ndi na miena iri ya kurora uhoro uyu na mwena wa mbere ndirona atiriri icio mbia ni ciroka na tugakorwo tukiyuria atiriri mbia icio uria waria mbere ya kwarauga cirauma thirikari-ini na nia ya guteithia mwananchi kana ni cia maundu mangi mataranyitikana ni undu no tukorwo ringi turathie maundu-ini maingi tukaruta mbia nyingi muno ta thirikari ikaruta mbia nyingi muno igakenia andu igakorwo hena mwena kana department ya thirikari itararuta wira tukirora bururi-ini witu ona gutuika andu tuitie gutofautisha siasa na maendeleo rimwe bururi witu ni tuikaraga waruta maoni ukonekana tari thirikari urageria kuhura no warora miena ta mathomo ngina ithuĩ ta twina ciana cia grade 9 twina wasiwasi kana ni gukorwo na kigeranio ni uria kurakorwo kwina maundu maingi riu tukoria ongorwo thirikari ni bangite maundu maya mangi mothe wega no tukorwo tugikena ona magiuka ku empower group-ini ndimirore na njira ingi njuge turona mbia icio cikirutwo tukeyuria atiriri na tugakiuga ongorwo ni ku empower groups cia Mount Kenya maundu maya matingihota gukirehwo na ithui mwena eno enge ya nja wa Mount Kenya ta Kajiado North korwo tugikorwo benefit ongorwo ti maundu na siasa kana maundu mangi tugagikena ongorwo ni empowerment turakena andu itu ni megukioyo iguru no tukoria atiriri ona andu itu icigo ici ingi ciothe cia bururi witu wa Kenya ri deputy president ugicere ona ithui tukione kana no tukorwo empowered na njira iria ciagirire thank you ni ngatho ni kwaranire na ithui muthenya wa umuthi ucio niguo uge wa aikari a gicigo kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na ni ndire na maigi ma kuongerera gucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inoro TV kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie Thegio Wacuka kuma kuria mwena wa kaunti ya Kajiado ni undu wa riboti ni twakiigua uge wa aikari a mwena ucio na ng'ang'a gicoka na ni waraigua ati kaunti ici ingi na nitaigua ginya MCA wa mwena uria wa studio makiuga ati andu aya mararehe mbeca o Mount Kenya ikundi takianyu gitikinyireirwo kwa ndagika eno uge waku ni uriku wege maina ndeto yona atuhote kwihoya tuhe munini wa president bisi araheana cia ikundi ri ndio twi makanika tutikinyireirwo ni kindu aturehere mbia ici at least ni ukuhota kuoya oigia na akone gatukaga spare kuria garage ni kumaga so na gatukaga spare ni ukuhota kuruta cuma hau ni ukuhota kwenderia customer ni ukuhota kindu gia kwirugamirira ndio twihoye muno bisi ikundi ndio twi makanika turehere turona ijwe turugamaga nao undu ungi wa keri nitutunyitwo migunda kuria kwa tuturagira ngari na twihoye thirikari igerie gutuhe mugunda uria twituragira ngari iyo twi makanika tatu turagira barabara so nitutindaga tukiaracwo muno ni kanjo twi barabara at least ukona nginya ndurahota kwirutira wira na tuhe thirikari magituonera handu tungirutagira wira utakugio ni mundu ri matuhe mugunda na hihi ona mbeca ici ikundi cianyu ni mukoragwo mwibangite ati kaundu ona mungikiona ngiri icio magana mugwanja ta ici cia Dominic marakiheirwo no mwibange kaundu ati mbeca ici cingimuteithia na hihi kiroto kianyu kingikorwo giki ndio tuga bisi tungiheo ri no mundu ni akuhoyo wako uheo kirio kuheo ni ukuhota kuiga kawira ungiruta kwina andu aingi muno mwana wa makanika ni kuri andu wa wiring ni kuri makanika niguo ni ukuhota kuoya ugureta kindu ta machine ino ya guthima ngari ya kudiagnose ngari so ni gukorwo iguteithia muno to ni ukoraga customer ni oka ni anda guturirwo ngari utena machine iyo ndagikuhe wira so ubidaga atware wira kundu kungi no hetwo bida cia gikundi ciraheanwo ni thirikari ri ni ukuhota kugura indo ciothe cia kuruta wira na ni ukorwo mutikoretwo mugicangana kana gukorwo na kagina muiga wa handu kwa hinda ri tutikoretwo na twanjirie
Okay. Na tugicoka kuri Dominic ohoro wegie na waigua ginya county iria ingi marauga ati matitwarirwo besha na no mende makorwo magitwarirwo thiini wa ikundi ici undu uyu regi tokorwo turawika o ni undu wa githurano gia 2027 ubatie gukorwo ugitwarithio na mbere na njira ihana atia na nigetha ndugathirire tu ithurano-ini. Okay, nie uri njui wa mbere tikwendo turendwo muno ni ukorwo hena na he mundu auga mutikahore makofi muno mutongoria ukahandu ndungia ukimukenerera tondu okite nigetha mwaranirie ni nguga hau hegie mbeca ati kaunti ingi tionete mbeca ketuge thirikari na mibango ya kwaginya kuu kwao na ugu tukwenda turendererwo tondu hindi ya president ekaga campaign heci ugugaga hii serikali ni ya mama boga na tu boda boda koguo guku gicigo gitu giukite ketuge ni reciria ni abunge itu ni wahiu mahotete kunyitukia deputy president nigetha hote guka guku gwitu tondu tutingirire ta Kiambu county tondu coordinator wa Kiambu county boda boda guku gwitu ni gukagitwo riu muthenya wa ira ni korokitwo kuria Kabete ngwicire magiteithikire tondu ndinakihota gugithie no nguga onacio ngimetere ni ciguka no tondu wa ndingihota kuga ni githurano gia 2027 tondu mundu uyu woni wake no ni kirikaniro twereirwo ni president ni agagututeithia hindi ria president yathirurukaga Mount Kenya ngwiciria ni yathikiriria arona uria kurathie arona hena kiriraniro eraniire kia andu boda boda na mawaboga nikio ramba kuhingia augite andu boda boda no matige gutwarithia boda boda makorwo na Uber ni urona kiroto kiu gikinyanira na mbeca ici ke hau ha mundu kuma na kuma thirikari ndingota guteithia 100% wiika iguteithia thiini wa ngurubu we wiika ndungota guteithia ni thirikari tondu thirikari roraga muingi roraga mundu kiumbe koguo horo wa Uber nikigina kiria mukuheo otoria MCA uga haria mugiheo muikie thiini wa ngurubu ni mukota gukombanira ni ukota kuma boda boda ini uthie Uber no thirikari tukiaria ma tariu gwakwa ndangihota kugurira andu othe Uber ni ku cost mbeca nyingi muno cikosi kirinda mbia cia kigena gia bururi koguo hau ni andu makebanga makarehera sako-ini yao makahota gukombanira otoria MCA kugaga na ng'ang'a ungirora wega muno makiria na ni wakiuga mathina maria makanika magikoretwo makigerera especially andu kirathi kiria kia haria thi muno makiria muikarite uguo riria gutari wira mwiciragia atia mwi hamwe tuikarite uguo tukona meciria maingi muno tondu tiga mubunge wa gwitu uturoraga ri MP wa gwitu Engineer John Kirago Shageri tutie tuona mundu ungi uturoraga twanacagurana turutagira guthi gucagurana ni kuri governor wa Kiambu tari oka gututhikiriria mathina maitu so na tumwihoe muno maintanete na MP wa gwitu munini wa president Kithure Kindiki moke ground atuthikiririe mathina maria ithuĩ twinamo ithuĩ tũharia makanika atisi tumahe mathina maitu tondũ tũrathinika muno nginya rĩrĩa kwaura nĩ tũkorwo na thĩna mũingĩ muno tũgĩtura ngari tũtirĩ handũ ha gũturĩra so nĩguo tũtitwagĩra bara rĩu kuguo bara nĩtũthiaga tũgĩtengerio nĩ kanjũ mangĩtũhe handũ tũngĩrutĩra wĩra na matũhe mbica cia ikundi rĩ nĩtũkũhota kwĩyũkĩrĩria kuma harĩa thĩ atisi tũkorwo twambatembate igũrũ na itanacokia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio Dominic ongirora wega thĩinĩ wa maũndũ maya ũrĩa marathiĩ na mbere makihanĩkaga Mount Kenya na nginyagia ũteti nĩtũronire aini makĩrwo maconge mũhera nĩtũrona nenda-inĩ makĩconga mũhera nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩa Karen na maraheo mbeca rĩu ũndũ ũyũ naguo rĩ ũteti ũyũ ũgũtigithũkanio atia na maũndũ maya marathiĩ na mbere okay oregi aini guthi kuria kwa deputy president ni hakwa kwa murugamo wakwa ingiuga mundu ndagirĩtio guthii kuona deputy president kana president gutiri kundu mundu agirĩtio guthii na mundu athiaga kuringana na woni wake na kuringana na uria warikwo kundu kuu koguo gĩciaca ũngĩrora gĩciaca ndiendaga kũingĩra mũno ciaca-inĩ mũno tondu sekta itũ ndiendaga kũhũcĩkana na ciaca tondu gĩtũmi ithuĩ sekta ya boda boda tũkorwo twĩ rungu rwa thirikari tũkorwo tũhana cibu
thirikari yoka tumuvugi nayo tondu thirikari erathana muthenya ucio iyo tuthiaga nayo nigetha tuhote kurugamirira andu itu tukorwo twi rungu rwa DCC thiini wa sub county tukorwo twi rungu rwa county commissioner thiini wa county koguo ithui handu hegie siasa tutindaga guthaka muno no wana siasa no itu tomometio gwitu koguo ningiuga aini mundu rathire kuringana na hihi mari iguthanirie tondu nyona ni mari ikundi ciao ni mari kiama kiao na ngwiciria maracokaniriirio maragithie koguo hu mundu athiaga kuringana na uria arikitwo koguo ricio marauga mahetwo mbeca ndingĩhota kũruta ira njuga maheirwo mbeca tondũ ndirathiĩte koguo mũndũ athiaga kũringana na ikundi cia ũrĩa cira ona ithuĩ tũngĩrwo tũthiĩ kwa president no tũthiĩ na kana rĩngĩ tũngĩrwo atongoria itũ mangiuga tondũ tũkoragwo twĩ na body itũ na tũkorwo na tarĩu Kiambu county tũkorwo na sub county 12 na tũrĩ chairman witũ tongoria gĩtagwo Lawrence Kariuki wa harĩa Ruiru na nĩ tũkĩrĩ athani acio angĩ nĩ tũrĩ regional na tũkoragwo na chairman witũ wa region akorwo kũrĩa Nyandarua mũkũri nĩtagwo Nderitu nĩ tũrĩ chairman mũnene wa Kenya etagwo Kevin Mubadi ucio niwe chairman witũ na oguo thirikari hana noguo tukorwo tuhana tuthiaga oguo oguo tungirwo te hena thirikari thiini wa nduthi tukorwo twi thirikari ya gatatu national government county government na boda government jesi ya nduthi oguo nĩ kũrĩa twekĩrwo thiini wa katiba oguo tindakorwo na thirikari aya uri Inooro TV bi na mbere na gutwandikira kwitukira njira citiganite ukiririkane ni hingurire onawe nigetha ukorwo ukihota gutuhe uge waku haria hothe ukirika ona cia bũrũri wa Kenya ngucokie mwena ũrĩa wa studio Gathoni. Thengio muno gĩcimuno na ngatho kũrĩ ageni arĩa tũrĩ nao mũkĩra ũcio ũngĩ wa studio na rĩu tũgĩũka mwena ũyũ ngwambĩrĩria nawe Bwana Chege na nĩ twaigua mũikari ũmwe wa kuma kũrĩa Kajiado akĩarĩrĩria ũhoro wa Hustler Fund tũrĩ na mbeca ici ciraheanwo nĩ mũnini wa president nĩ tũrĩ na ingĩ ciretwo tabarĩra ĩngĩretwo Nyota program nĩ kũrĩ mbeca ciheanagwo nĩ ambunge a county mbeca ici ciothe korwo nĩ gwĩkĩrwo handũ hamwe cikorwo na mĩbango mĩega tiguo ingĩteithia andũ wegega gũkĩra o gĩkundi gĩkaheo tũbeca tũnini tũbatithĩtio marĩtwa matiganĩte a Nyota Hustler na Ngaf na kĩnakĩ na nikio hau niho nyuma Maina mheshimiwa Maina uga ni kuregana nani ni framework ni ingĩũrio that's the way to go ungirora Hustler Fund the last last week ni marakanjire mathire ma 5 billion kumaanisha matirakanjire ni kwenda marakanjire tondu andu matirariha so if this 5 billion okone cingĩahirwo fegi erwo ici hea andu na maheo kindu 5% less than 10% mojorithie 5 billion icio ciheo andu minimum ya 500,000 ni andu 10,000 mangĩahirwo mbeca icio na fegi ina structures cia kũrũmĩrĩra mũndũ amenyeke biashara ĩrĩa areka now biashara oko ni ikundi no problem ni maheo na makuru mahote njĩra ya gũcicokia arĩa angĩ oko ni mũndũ individual no athie oe mbeca icio na onjorithie na ciote gũcoka na cikorwo a revolving fund in the next financial year government ingiuga nĩ ĩrongerera 5 billion ingĩ nĩ andũ 20 ũrongerera you getting so framework ĩyo nĩ njega tondũ nĩ hotaga nĩ kũhota gũkinyĩra ndũngĩkorwo we wanjia biashara tondũ kwĩna rũni ũbataire gũkorwo wĩ mũndũ wa biashara wetha kwĩna rũni kana gũtirĩ nĩguo rĩu ũke wĩingĩre group ĩyo na oko tigana Nairobi rĩu na kũrĩa matũra ũngĩthiĩ ũgũre ng'ombe rĩ you get woe ng'ombe kana woe mbũri iria cia iria ona kana nĩ 4 kana 5 with that amount nĩ wahumuka na nĩ wanjia wĩra na wĩ busy na nĩ ũkũhota kũruta wĩra na nĩ ũkũhota gwĩkate kũrĩha mbeca icio so that is the structure ndĩrarĩrĩria now Hustler Fund rĩu nĩ rathi you know ina mathire arĩmwo kũrĩha youth fund yarĩho Nyota fund icio ciothe ũrauga but that is not the way to go so harĩa tũrĩ rĩu niĩ ngiuma ndakwĩra nyuma obici kĩroko andũ maranjũria atĩrĩ basari rĩ ciathire ku you know icio
no basari ndari na kona tondu iratumwo na ritwa ria thukuru. So that is an actual mundu ratithika ahote wika ati arikie githomo. Gatheti rauga exam fee ni cirakanjirwo. Mundu ithu tugithoma tutiamenya ona share day we wari uregister agana no gathi wika githurano, I mean kigeranio. So now exam fee urerwo ni ukuriha, you get. So maundu maya mothe manginyitithanio na exam ti mundu hotareka exam reko na student twajirie kumenya no hustler wa bere no turaingiria into the job market, ni twahota kumuteithia akorwo first of all na maratathi ma bere ma standard 8 kana master ma form 4 kana grade ria igutwo thiku ici. So those are the things to worry about, but twajia ku glorify poverty because na ni dake na studio mwena uria ungi ina andu aria riu turugamirira no nyende riu gicimuhurie haria group ya ta chairman wa andu thiri mari igana mahirwo mbeca cigana wike mathabu macio woneka niroka pa capita pa mundu umwe ri ni mbeca cigana mundu arahota gukora ona ko cigwikirwo gikundi no problem, but ciekirwo pa capita ni cia hau area mwakinyirwo na andu thoko mama mboga na huka whatever iria cia makinyirire ri ungihota gwika analysis ri niki hotete gwika tucoke thutha if 2 months tuoneka ni kwari na mubango wa guthie na mbere kana twarugamirire hau. That nie njuga ugo tondu ni garani kwa andu aria small trader uhoro wa huka, uhoro wa makanika, uhoro wa mundu wa nduthi icio ni ciunguretwo nacio tamu ithatu. So kabatuge atiriri no gaturagura nduthi ciganona ciongererwo kwi group iyo mbeca iria cigioka haha ri nayo cigathie gwika atia kwempower gikundi kiao na kindu kiao. No riu ciatuika riu cikugania wone 1,000 kana 500 to me ona nietu atia whichever way ni tijira njega ya kudikiria kushikeheno girekiria rikiria kuga uhoro wa MCA na ukoro hariari kuri projects iria twikaga kuri kindu gitagwo WDF yo turumage tugeragia kuga na tuga difference ya WDF na CDF ni atiriri ithu tutienda ati mheshimiwa Maina heo CDF I mean WDF agae ni tweke okuria mwena wa executive wa governor no wodi ciothe cia Busia ni cimenya atiriri kwina mbeca cigite ukadu cia projects under schedule 4 part 2 of the constitution ile ugete maundu maria mafatiro gwikwo ni county oko ni gwakwa gara juge bia icio ni cithie cithondeke maybe turute andu aria maragathi mwariro ni mekirirwo shedi na makuru handu mangihota kurugama wira wa undu karugame thaa 12 uthie nginya thaa 2 you get na hekirwo maybe matawa kana kaundu takau gacocoro karia kana oko ni matura gatara shakaria andu mahota kageragirwo niguo andu mahote gukinyanire biashara cia faster ona guku gara gwako ni kuri handu nyayo ugikira ugu githie town. Yes, kwena main bridge no bridge ya biashara ni gaka kanini so kau kagikorori ni gutuma andu acio ona matiga kuoya mbeca tondu biashara yao ni rahanyuka. Those are the things we are talking about na nikio turuga ni hafatairo gukorwo na discussion ya andu acio atongoria a hariathi na igena ici cigikirwo let them not be politicized. Mwena uri ungi wa gicimo ni murie meshemanio irokuri kuri MC akoragwo ikarite hau you know na the lowest level of development ni wodi no riu haria ci hari iguru you know arafu riu kuri network yo igatemo iumire haria deputy president MP ni iruge ithie rukiria uyu ndarendeka haha tondu ni aramenya ground uri hana na ni akota kuga haha tina thie wega na whatever na kwina gasiasa in between. That is not right na ni iko na njire yagirire kumana na hau igikorwo structures ciothe gutie kindu gikuhitana ni kindu kironania. Thank you muno Chege na Maina tugicokereria ni tuguka kuri we nigetha twariririe horo ucio wa kana mbeca ici cirarutwo mawira maria cirakorwo irongoririo kana nimo muingi uragie kana muno tondu ni ndirona nginya andu maratwandikira haha magitwira maundu macio ma mbeca cia kigeranio kuri na andu maragie kama thibitari-ini kuri na andu marararira uhoro wa kuheana mbeca ici niguo wa bata muno
gukira maundu maria marahinyiriria muingi no kiu ugutucokeria wona twacokereria kwa hinda riri mwiroreri reke twambe twikirie na ngatho cia mwanya ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithui. Ino ni tabarira ya Uge Waku. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikabagara tigotho ni cio hekare nikabagara ngima na samba siende kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Duka-ini ndugetie mutu etia kabagara. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwitagwo Imara Life. Riu ndirenda handu gukiguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikonde tuaka guku kwa Imara Life nigetha twigire kamugunda cuka no utaruke ukaika muni kuria migunda guku niko ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu. Ploti cito ni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Jujapa 750,000. Mali deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukarihana meri 6. Turere thimu 0717 444 333. Shamba kwa wote. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Rei pelori yanyita nirehaga uhoro ucio wa gastritis kagaruka gĩgatuĩka gĩkĩronda na kĩronda kĩu no kĩgarũrũke gĩtuĩke cancer. Kindu kiranunga kinjari na kabia eri gutire mundu we mucii anukoma nake ebize wabici ya nuthu hihi nucio wiriko spinach riu ya mathwo hau niho ihuragwo dawa niguo ihinda ria kumatha hindi iyo ingi dawa iyo ni igakorwo ithirite mumera-ini ucio. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithui na no turathie na mbere na tabarira ya Uge Waku na kwa hinda riri tuguthie maturaini nigetha tuthikiririe uge wa muikari wa kuria Kiambu ni kumwe gwa kuria ta uria chairman wa bodaboda atwira ni kumwe gwa kuria guceretwo muno tunyitanire na mwandiki wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki tukiigwe aria magunikite atia na aria mahihi matagunikite metereire ki kuma kuri thirikari.
amwe goko kaunti-ini ya Kiambu mubango uyu wa kuhura njeki ahuri biacara anini marawita gitate ni gukorwo ni ambunge a kaunti ya Kiambu maranyitana othe hamwe na makoretwo magicera gicigo kia ubunge kuma giki magathi kiu kingi kwa muhiano kuma hindi ria kiambiriirie kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba maumire Kiamba magiuka Limuru makiuma Limuru magithie Kiambu gukiumwo Kiambu gugithio Gatundu ya rugongo gugokwo Gatundu ya ithwiro na makiria mau mothe magacoka riu magoka gicigo-ini kia ubunge kia Rari na muthia muthenya wa ira mararikiriire gicigo-ini kia ubunge gia Kabete kuria mamilioni ma mbeca marahothwo marongoreirio na morotithireirio kuhura njeki ikundi iria nyinyi na muthenya wa mothe twi thiini wa kiwanja kia makanika kia Limuru koguo guku ni amwe aria mateithikite ni mokire na wari mucemanio tatuhe kabisa uria gwathire kidogo hamaritwa njitagwo Alex Njuguna ndi makanika njuge ni mokire Limuru na maki empower andu aingi muno kwanjiriria makanika tukiheo thufana magithi stage makihe andu a iratu rangi burashi andu a saruni nao makiheo indo cia saruni andu a kuhia bebe makiheo njiko koguo hakwa nie no njuge andu ni mateithikire na maki empower andu muno koguo nie ndaugire undu ucio mukono na ndi thutha wa undu ucio na ningi support muno na no nyende menderee uguo mathi magiukiragia andu tondu taha garasi twari andu aingi muno aria matari thufana ni magiire ni mekwota kwirutira wira wao koguo ucio ni undu mwega mangithi maika gugu majiji-ini no mongeria andu aingi kuringana nawe no koretwo biacara-ini ri gwika uguo ni kuiganu kana hihi thirikari ino hari maundu mangi batie gwika gutigirira andu aingi othe ni mateithika gutire kuraigana ni gutigitie maundu maingi muno tondu kumera twamathurire ni hindi maraumira tungimoria riu maimire wega biu moke makuria andu aingi ikundi-ini atumia ikundi-ini guku garasi ithu twina ikundi guku garasi no tutina indo cia wira ni twahoya maturehere macini niguo tugakihota kuruta wira twita ikundi mangituteithia niguo wega matukiri yo thirikari ya kaunti hari maundu ibati gukorwo igikahita kumuthondekera haria murathondekera ngari na kumuhereria marwa maria murihaga niguo muhote kuruta wira uyu na macini iria muraheo ni thirikari nene hau no twende muno matuteithie tondu ta mwena wa license ni tukirihaga no twariha license garasi no no ri hana kwagia ndoro kwa ira tutiona gwa kurutira wira ni taroi haha ingiragia mai guku no twende marore kuu na siwage guku cituraga guku uguo cingiraga uguo niguo ukoretwo gugithie kuri aria mateithikite muhiano ni twakiwona no bado no kuratetwo ni ingi aria marauga atiriri aya marakinyirwo ni kanyamu kanini muno na kuri haria mbeca icio ciagirwo ni gukorwo igitwarithirio kana raini iria ciagirwo ni gukorwo ikigererio tondu guka kuhotha mbere ya muingi bado gutironeka ari mbica njega ya thirikari guka kurugama no makauga atiriri korwo ni marenda kuhura mbeu njethi njeki ya kibiacara hari na njira ingi ta hihi muhiano uria munini wa president Kithure Kindiki arakorirwo gitangatha ati ni mekwanjia mutaratara wa Nyota program kuria huri biacara mekuheo kigina mategucokia gia kuruta mawira mao haria marutagira na gutigirira ati ni mokira na makiria mau mothe ri kuheo riera riega ria biacara ati biacara iria wambiriria na haria urarutira biacara iyo ni hegukorwo hena riera riega na kindu gigukorwo gigithiururukia mbeca icio niguo ukona faida no hote gukorwo ukirugamirira thiini wa biacara ciaku ucio niguo uge waku kuma guku Limuru nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki thengio muno Charles Gikunga wa Kariuki ni gukorwo ukiaraniria na aikari cia mwena wa Limuru na nitwakiigua ni amwe aria magunikite na mbeca icio na tugicokereria guku studio bwana Maina ni ngukwirite ni gukorwo ugitucokeria kiuria kia kana wira uria mbeca ici ciraruta niguo urahinya muingi muno ihinda-ini riri na uria bwana Chege egukoretwo agitaririo horo wigi MCA kuhana tararugwo hindi iria mibango ino irakinyanirio ni thirikari itambite gucokeria ni kwenda kwamba kurunga ni mugire ati deputy president arathio icigo-ini cia Mount Kenya na ni kwenda kuregana na uguo tondu juzi deputy president ni arari kuria kundu gwitwo Githi na ona hindi otura ndirari kuria kundu gwitwo Gatundu ni twaranirie nake ni agiru kinya Busia na wiki o muthenya twara na Gatundu ri aumite Busia
ni oke gatundu turoga Mount Kenya ni kuo kurasherwo muno na jira na kuo reke tukiarie mai kwirago Mwamba Ngozi uvuta upande wake no ngirora andu aria marashera na deputy president ingia ori titia gikuyu kogo mundu kimwira munene ndugiuke gwakwa kogo agithi guko maita matatu ri kana maita manari ni tukumona mwena ori ungi no ni turahoya achere kundu guothe na tutie kuga ati deputy president arashera o Mount Kenya peke yake ni tuyuro ceraga Mount Kenya ika okay tushokera inine ya wajuri wa ugatiriri kana bia ishire kwe maundu ma okay andu marori atiriri kana bi udu deputy president arekare karego wa fata ukira maundu mama magi reke twarie ma na tugi atiriri umuthi uyu gathonire umuthi ntorauga gutire dawa thibitari ini no ndina witikia atiriri mundu we empowered ri ni kuhota guthikinya a private hospital mundu we na shiringi yake koguo ri ni gwenda gwitikia atiriri kindu kia mbere turafatara kwamba ku empower andu aitu turura thaici ri ni watwara dawa thibitari ni ndathi ni ndagithonde na ndainuka mucii na ndina kindu gia kuria koguo ri tugibanga maundu ma mothe ri ni twambe tuhakikishe mwananchi wa kawaida ena shiringi moko undu ungi ni ati na hau gabene tuga wega tugatiriri korwo bia ici no cihote kurona njirere yagirire na tuhakikishe atiriri mundu ria munini muno thiini wa utongoria Kenya ri ni MCA na niwe ukoragwo haria mucii na niwe we mathina ma andu ake pio koguo ri hindi ciothe ri andu mena mathina ma andu ari na kiri makinyagira ki MCA no ndira kuria atiriri gathoni mundu woka kungora muciri korwo ni aronete bia cia biashara ri na akahota kuonjorithia biashara yake ri ni agiwa kunjira mwana wake ni murwaru ndagioka ni agiwa kunjira ati mwana wake ndirafatara kuria exam fee ndagioka koguo ni ngwenda kuhoya munini wa president tondu umanake hoto ni muonanitie wendi wa kwenda guteithia na gutire kwira gwatiriri uwezi jua kila kitu but at least where there is a bali ambapo kumuonesha kuna yani wana matamanio ya kusaidia wa Kenya. The only thing about na waomba now, let us have a structure to help Kenyans. Todo bia ici ri nyingire ci haiguru no kuria kiandari bia itikite atia riu ni meyuri atiriri bia ici ri turaheana ri tondu kwaria mareka tutige maheni hindi kamilioni 10 kaingira gatauni ri nona you see ni go feel you will feel that money riu ni tutige kugatiriri ati now basic tiagirire ati toje kugati kupeana shilingi 500 ama 1000 ni madharau no let us appreciate hiyo ambayo inakuja baada ya kuappreciate ambayo inakuja tuulizane ya kwamba sasa ili hii pesa ifikie mwananchi wa kawaida na imsaidie tutatumia mbinu gani kama serikali lakini tukiwa kwamba kila chochote ambacho kinakuja gadhoni tunapinga I think I want to believe that the Mount Kenya ili participate mali pakubwa sana kuweka hii serikali kweli ama si kweli tumalerie gikuri Mount Kenya ri agikuyu wothe mauga gatiriri tugokira ki onoko nidia muhurire kura timaye toni ndakirwa azimio tondu ngiribucia no agiku maugire tugokira tena tukiathia tutukamuikirie ki na ni mwamuikirie na meka igana 5 koguo nie woni wakwa ri onoko ndu kwenda mundu ri wina wende kandu kende mutumia uyu ni waku miaka igana miaka 5 riu ni muikaranie muruwe ku thiini muthie wothe mugwika faina ni waigua ni ugutiga kihiko thie kundu kungirithie no gwa kahinda gaka ri twagiru kurania tiriri ni atia mugiku angiteithika ni atia mujeru angiteithika ni atia mubaru angiteithika no rutha itwanjia kuona ati aiko muthini ucio ararehirwo milioni 10 kana milioni 20 tukaje kwa ni ururi tutiike oko ni structures urathi uhoro wacio my brother tutiike structures icio kabisa arafu kindu kigwenda kuhoya munini wa president umana kihoto MCA Kenya no ni muhinyiririe na niwe mundu uria wina mathina maingi muno niwe mundu uria wonaga kamushara karia kanini pio no umana kihoto ni ati ona wathi micemania yo hatire handu MCA aratamburwo tanura ile twari gatundu gwakinye MCA kwaria no machine cia horirio no andu aya ngiri marayo ki ni marayo kanya no gwiciria ma MP ni matwitigirite muno to ni mo tukoragwo ground ine
na twaheo mbia icio ciratuka riraheanwo cia world fund icio turauga rira turigwo tunengerwo mbia turauga wega atiriri mbia ici oko ni Kiambu ri reke ukona ati milioni 30 ri iroka wodine ya muthuri uyu ya Ngara muthuri uyu niwo kuga atiriri executive thina wando wakwari niu no oya milioni 5 ikirai empowerment oya milioni 10 ikirai farafara oya milioni 5 ithie thibitari twanyita ugu niguo tuturahoya tondu ona ithu turi anogu tari ungiuria MCA ingi ona ingi matikuruga makura tondu uthiaga haria wina kindu umaga utari no gutiri mundu wenda gututhikiriria kinya munene wa president no ni turahoya ni matuthikiririe MCAs to twina mathina maingi muno. Thank you. Shege. Yes. Atiriri kuri na gicunji kinene muno kia muingi wa bururi uyu andu ethi na ni makoretwo makinegena ni undu wa wagi wa mawira na nio mari na hinya wa kuruta mawira na mangiteithiriria uchumi wa bururi gukura. Ino ni imwe ya njira iria cigututeithiriria kuhonia thina uyu wa wagi wa mawira kuri andu ethi kana tukiugaga mubango uyu taringi ni mwega ri ni maundu mariku mangitwagirirwo gukorwo tugika nigetha tuhonie thina uyu wa andu ethi kwaga mawira. Thengi muno ni kiuria kiu ni tufatira gukora tukimenya atiri thina witu the biggest problem twina as a country ni uhoro wa joblessness, especially todo o mwaka kuri aria mararikia university almost magana maybe 500,000 or more kuri aria marakira form 4 matagathi handu million yegi na kuri aria matari mathukuru, so we are talking about 2 million every year turachan no tutie na mawira enough maku ku absorb adwaya. So idea ile tufatira gukoro nayo ni yaku kuheana a punch that equota ku absorb adwaya one mashoke thukuru na maikare haria niguo riu magithie kumari tugakorwo na andu mena capacity iganona igithie haha kana nja wa bururi. That's one. But uhoro wa economic situation ni turi niki gitumite tukorwo turegressete uguo ungirora the biggest employer witu ni agriculture. Agriculture nori ira empower andu igana na iraheana mawira maigana koguo mundu uri akoragwo na ng'ombe yake imwe na kirieri turamu empower atia ahote gukorwo na ingi igiri ithatu niguo akorwo akinywa iria so kumaanisha family yake ni ragia nutrients iria ciabataire na wakeri no ahote ginya kwandika mundu ungi wa wira amuteithiririe. Ona that's the way you create jobs. Oko ni mundu wa biashara ino mchuzi niki giki arathie kuwika niguo ahote kukuria biashara yake oya andu angeri family yake na andu angeri uguo. So to me ino ndifatira gukorwo igikwo ina solution ino na tutirauga ni njuru but ndeke tucirore ciothe na twike kindu ati warugamia haha nuramenya ni gukorwo na ripple effect. Ugera the cost of thitima in the country kana in the region ni iguru. Ugera the cost factors ona mundu araka the cost ya maudu ni iguru ino shuma maudu mothe ni mongererekete no riri nyumba ici cirakuri ciroka ni andu ari kumaroka kuingira thiini. So tufate gukorwo tukimenya shindano iria turathesha ni fate gukorwo ikirehe bigger opportunities kuria. Now the current biggest employer ni andu aria riu turatwaraga Saudi Arabia na ki na tioru but it is one of the muona na tu export labor ya mundu hana ate ni mundu wa the fury kana ndurenda mundu akorwo na gathomo fulani niguo athie haria bia iria ritumaga nginya kwao cigongerera na maundu ta macio. So ni hakwa ungejuria framework iria turahoya ni teo kuma devolution yo kari matura gwiciria nuonete kwina ka development thiete na ni disbursement ya andu aria mararuta kuria na biashara irio uria tuona mwarimu tene we ni wahota gwikiraga tuka hau. So riu ona mundu wa boda riu manyitana ni urona gatauni kau tukoragwo mundu aguthie kilomita 10 thiko ici tondu we na ngari ingi muruta ha nginya last mile connectivity mundu wa boda agakorwo important hau no ungi agakorwo na mundu makanika riu agahota kwina boda aratura na ngari ciratu. So that kind of development na kiriari abject poverty ria twari nayo ri igathie githiraga. So tufatire gukorwo twimenya as a country
boda ici tũbataire gũkorwo rĩu tũracimport gĩothe gĩkĩima tũbataire gũkorwo by now nĩ tũrathondeka boda citũ na spare parts ciathondekwo gũkũ industrial area na thĩka ũrĩa yarĩ na kĩria so that employment ĩgakorwo tu ya mũndũ wa boda but nĩrathondeka nginya cuma iria ciratũmĩka na whatever so that kind of macroeconomic thinking nĩ ĩbatairwo gũkorwo gũkũ. Thengiũ mũno bwana Chege na ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera mwĩroreri kwa ihinda rĩrĩ. Reke ningĩ tũgĩkĩre mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimũ Joseph tũkĩigue nao ũrĩa megũtũtwarithia na mbere. Nĩ ngatho na no tũgĩthiĩte na mbere wega na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa we ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra thĩinĩ wa njĩra citiganĩte wambĩrĩirie nginya na kũrĩa kwa Facebook kũrĩa kwa X na ningĩ we ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra namba itũ ya Ethemethi. Mwena ũyũ ũngĩ ndĩ na Dominic Rodomwe na Ng'ang'a marĩ o haha tũgĩthiĩ na mbere na gũcira nĩ mwakĩigua mwena ũrĩa ũngĩ atongoria ũrĩa maraheana mwerekera ũhoro wĩgiĩ mbeca ici ũrĩa cibatiĩ kũheo. Nĩ ũrona ta he handũ mũtete ikinya. Okay. Ketuge nĩ go support ũrĩa tongoria marauga kĩrĩa kĩgĩtũma andũ a boda boda mateithĩke nĩ mũbango otoguo gũgĩta hau mbere nĩ tũrĩ leadership ĩrĩa umĩti harĩa stage ĩyo kaginya sub county tũrahoya atongoria itũ okorwo moka gũtũ empower makambĩrĩria harĩa he chairman ũyũ mũnene magaikara thĩ tondũ ithuĩ tũkoragwo na maũndũ maitũ tũkorwo tũbangĩte nĩko gatwagaga mbeca ta rĩu for example nĩ twendaga gũkorwo twĩna spare parts tũrendia tondũ kũhota kũ import spare kuma kũrĩa China kana mabũrũri macio mangĩ ĩkorwo ĩ costly mũno no tũngĩhota gũteithĩrio na mbia icio magoka tũkamanengere structure itũ nĩ tũkũhota gũteithania nao ta rĩu thĩinĩ wa ward cia kwa inya ingĩhota kũheo handũ heo mbeca nĩ ngũhota kũrehe o ward container ĩmwe ĩrĩa kũhota gũkorwo ĩkĩandĩka nginya andũ wĩra ũmenye handũ hau spare cioka nĩ tũgũkorwo na mũndũ wa kwendia nĩ tũgũkorwo na mũndũ wa kũdistribute o acio anduthi nĩ tũgũkorwo twĩna makanika toguo mũthuri ũyũ arauga magakorwo me hau handũ hau nĩ mathondeka handũ job opportunity cia gũteithia sector itũ ya boda boda no ciarugĩrwo kũrĩa thĩinĩ cioka ci heu mũndũ nĩ aiguaga irio icio tokorwo nĩ ndũrũ cumbĩ tokorwo itirĩ na kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire no ciagĩrĩirwo irio cikĩrugwo ciharĩrĩrio nĩ ithuĩ enyewe ũndũ ũcio ũngĩ mbeca cingĩũka nĩ cirehaga mathĩna maingĩ mũno itarĩ na plan ona wewe ũngĩkora thaa ici gĩcimũreherwo 10,000 thaa ici na ndũmwe na mũbango nĩ ũkũrehe thĩna koguo cirabatara mũbango ta rĩu thĩinĩ wa welfare citũ tũteithanagia mũndũ angĩkuĩrwo tũcangaga mbeca ũgĩkorwo mũndũ nĩ agũthũkĩirwo nĩ nduthi nĩ abatiĩ gũteithio no thĩinĩ wa mbeca iria tũigaga thĩinĩ wa sacco cikorwo cia gũkombanĩra no nginya ũkorwo na garanta atatũ no mbia cingĩamba ciũke ta rĩu kwa mũhano ta ithuĩ tũngĩheo mirioni ta 5 nĩ tũkũhota kũgaya o wodi mirioni ĩmwe nĩgetha tũhote gũteithia andũ acio nduthi no kaũndũ gaka gũthiaga na kũu ũndũ ũrĩa ingĩhoya niĩ thirikari nĩ ũmwe ingĩmera ta rĩu ndĩrona andũ magĩtwo kũrĩa Karen magathiĩ makaria ta rĩu aini mararĩ kũu weekend irarĩ kuo no ithuĩ sector ya nduthi magatũkora macinani nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo nĩ atongoria aitũ rĩu twarie na atongoria a gwitũ Kiambu County njarie Kiambu County tondũ kuo tũrĩ tũtwarwo kũrĩa Karen nĩgetha no mũkĩrĩ ingĩ nĩ mũkũiganĩra nĩ tũkũiganĩra tũtigũthiĩ tũrĩ othe kĩndĩ gĩothe ndakora twĩna leadership tũngĩnyitwo tũrĩ atongoria ta rĩu Kiambu County tũkorwo na chairman 12 na thĩinĩ wa ward tũkorwo na atongoria 60 tũngĩthiĩ ũguo ona ndĩrona kũrĩa gũgĩkua andũ nginya 5,000 koguo tũtirĩ ingĩ no Kiambu County twĩ andũ makĩria ma 100,000 thĩinĩ wa boda boda na tũtingĩgĩthiĩ tũrĩ othe no nginya tũgĩthiĩ o ta ũrĩa onaga mbunge mũmbunge athiaga gũtwakirica koguo tũngĩtwo kũu nĩ tũkũhota gũthiĩ tũhote kwĩyarĩrĩria tũtirĩuga matiratwarĩrĩria mbunge no nĩ wega rĩrĩ athikĩrĩrie kuma kũrĩ o kũrĩ ithuĩ tondũ ithuĩ tũkoragwo nduthi-inĩ throughout tũrutaga wĩra 24/7 na no tũhote gũthiĩ kũiguithia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mathĩna maitũ na no tũhote gwĩka atĩ tondũ kaũndũ karĩa gũgĩte haha ka mbere nĩ atĩrĩrĩ mbeca ici cingĩũka ci lengo atĩ andũ a boda boda nĩo mareherwo
marehero 5 million andå acio ndakwä ra within mwaka ũmwe ona matirĩkoragwo magĩeterera msafara matirĩkoragwo magĩeterera maũndũ marĩa mangĩ tondũ ona spare ĩyo yarutwo hau thĩinĩ wa ward ĩyo yatwarwo thĩinĩ wa picking point koguo mũndũ ũrĩa ta rĩu ithuĩ tũna plan ya gũthondeka spare parts thĩinĩ wa kũrĩa gwitũ Kamwangi tũthondeke twĩna mũgũnda tũracaria na tũkũheo tũrarĩria na thirikari nĩgetha tũhote kũiga container ĩkũrehe spare part koguo ithuĩ tũngĩona thaa ici twĩ tayari material nĩ tũgũrĩte imwe twĩ tayari tũngĩona handũ tũgũbandwo na mbeca no tũhote kũ-import indo kuma nja ya bũrũri tũrehe hagĩe na job opportunity nĩ tũkwandĩka anake arĩa mahotaga kũ-distribute indo icio mũndũ witũ athũkĩrwo nĩ nduthi ndarĩkoragwo na thĩna wa gũtinda atĩ nduthi yake nĩ yakoma tondũ gĩcimo andũ aingĩ nĩ mararagĩra nduthi nĩ thirire na nduthi nĩ thirire maguta no tũngĩhota kuona andũ mekũhota gũtũteithia mũndũ ũcio nĩ agũka thĩinĩ wa sacco agathondekerwo nduthi yake akarĩhaga kahora kahora akanengerwo kũgũrũ akarĩhaga kahora kahora akanengerwo ũiro akarĩhaga kahora kahora ĩyo nĩyo empowerment itũ ĩrĩa tũngĩbatara na nĩ tũrahoya tu twĩnyihĩtie sector itũ ĩtige kũingĩrĩrwo nĩ andũ kwĩna andũ maroka kũingĩra sector citũ cia nduthi mũndũ ti mwana siasa no umĩte na kũu ũngĩ nake nĩ mwana siasa akauma na kũu tũgacoka tũgakorwo na mbara ĩmwe tumĩrĩte gũcaria mbeca ũkaigua he mũmbunge woka nĩarenda kũgemĩrio event yake tũkaheo msafara tũgathiĩ hau ka mũndũ ũngĩ nake ena mwana wake nĩ graduate nake nenda tũmũhe msafara ithuĩ tũtirĩ wĩra twekĩrwo maguta-rĩ ithuĩ tũtiona kĩndũ ta rĩu kanengerwo 500 na ndatinda harĩa riũa-inĩ na gĩkakinya 500 nĩ gũikaranga tondũ tũrĩhagia ciringi 50 ciringi 100 kũrĩa macinani ingĩona mũndũ ũcio mũndũ ũngĩ nake nĩ eciria no anje gũ-support mũndũ ũrĩkũ ũguo ningĩhoya ona okorwo nĩ mwana siasa tiga kuga atĩ nĩ tũrageria gũthiĩ na kũu ithuĩ tũkĩte gũthũkũma na tũkĩte gũthũkũma tũgĩethera ciana citũ wanasiasa marenda mũkorwo mwena wao tu kwĩ wanasiasa mangĩona wathi mwena ũyũ wĩta chairman nĩ wagururia andũ aku amatwara na kũrĩa tũtirathi na kũu atĩ twĩna rengo ya gũ-support niĩ ingiuga hakwa siasa ndĩrakinya tũheo time siasa ikinye nĩ tũgũkorwo twĩ kuo no ithuĩ tũtihũraga siasa mũgatua matua hingo matua nĩ tũgũtua twambĩte gweterera thirikari ĩro ya mbere ĩhingie kĩĩranĩro na nĩ yathiĩ na mbere kũhingia ng'ang'a nĩ ngũcoka nawe no mbere ya tũcokete nawe mwena waku ũtwĩre mathĩna marĩa mũkoretwo mũkĩgerera mũno makĩria kuma kũrĩa macinani ũhoro ũrĩa mũkoragwo mũgĩthondeka mbeca thĩinĩ wa wĩra wanyu wa makanika no mbere ndaya mũrĩru wa Inooro TV njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini tũguthũke thoko tũracokereria tũthiĩ na mbere. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati moraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. Mureiko waku murekia ni. Samirwa nĩ mwago. Ngamuona ucio pasa. Yakanjira nikiahandire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigwe na igua. Ndukunye gutogwo, ndukunye gutogwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia ruga iria hujia cio ange njogo cio. Goko gicunje ga 10 na uriira story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ongerakwa urakwa nikamurukarangia. Utatoka. Nie. Tukana hitukuone magegania ma Central Cinema. Marigo methege bao. Nĩgwenda na muonia wendo. Wendo uri kwataye kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mũmbunge Koimbũri gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ ũmwe Kiambu thutha wa kwĩrĩkana nĩ aranyitĩtwo mĩgwate. Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Unaamrisha kama nani? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima. Kĩama gĩa kũramata nyĩmbo na thinema kuorota Gachagua nĩ kũingĩrĩra wĩyathi wa aini. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu. Una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Munini wa President Kithure Kindiki gũkĩrĩra Gachagua akiuga nĩ aracogera mũingĩ. Na ndũgamano kwĩgiumĩria kanitha-inĩ wa AIPCA Sheko Kasarani etĩkia magĩtetia ũhũthĩri wa mbeca cia kanitha. Customer agĩũka kĩndũ kĩrĩa arenda gũthondekerwo nĩ tũthondekaga. Ũngĩenda kanyamũ ka design fulani ũke nako ũtuonie ke mbica-inĩ rĩngĩ nĩ thimũ-inĩ kana ũke o mbica ĩnĩ ũke na design gaku tũkabinda kĩrĩa kompiuta-inĩ tũgakaruta ũrĩa kahana tũgagekĩra macini-inĩ tũgakarenga gakaima ũrĩa ũkwendaga. Cokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera tabarĩra ya uge waku mũthenya ũyũ wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, na tũragĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia thirikari ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkũria ikundi citiganĩte matũũra-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ng'ang'a nĩ ngũkũrĩtie kĩũria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa mũkoretwo mũno mũkĩgerera na thirikari nĩ ciũkaga thutha wa mĩaka 5 mũgateithĩka mwekwo atĩa? Na njira gusupport ugo shamani wa ndithi auga munini wa president Kithure Kindiki angihota gũtwĩta kũrĩa gwake kare ni twĩta makanikari na tũhote gũitumuhe mathĩna maitũ ma tukoragwo namo jua kari atisi na ageria gũkĩria makanika to makanika nĩ tũriganagĩra mũno ndimenya harĩa tũriganagĩra nĩ ambunge itũ twa macagũra na tumuhoe agĩtwĩta kũrĩa rĩ tũkũhota tume mathĩna maitũ atisi na angĩtũhe mbicio maraheana cia mari nĩ tũkũhota kũiga tu biashara tũgerie kwĩyũkĩria
ya ndio ya meharia thi na kwa ndagika ino hihi onjerire mukoragwo ne ngiri 3 huko njerete twa musti ngiri 3 guthi iguru turi ingi muno na andu aya ngiri 3 tiga tu uhoro wegie guthukuma o muthenya no tutaririe uria muonaga mbeca na ringi mundu kungigatuka no wakorwo nete mbeca ta cigana kule jua kali ni kuharaga uthia na mahinda na uthi kuona ta cigi 500 ni urire mikawa yene ku bisi tigaikaga no ngikona kawira kangi uraruta taga kwendia tu spare ni gukorwo giteithia guhota ginya guteithia family yaku to tuli ingi jua kali ni ukoraga tuli andu makiria ngari imwe ni ahubio na andu makiria ma 10 ukona na bisi iri itiratuigana ni nini kuri ithui ini na hihi ona ringi ona twambiririe kuria kuma kuri MCA guthii uguo mubunge guthii uguo governor kwambata iguru ni mugeragia kumakinyira nigetha makorwo magiteithia ikundi ici cia no tuge mundu tugeragia gukinyira ni tunyitagia hakuhiri na MP wa gwitu Engineer John Kiragucege nyo ka ground gututhikiriria mathina maitu haria igwe turahatana ageragia gutukiria na tutire tuona mubunge ungi ugeragia gutukiria matiukaga ground mamenyu uria tukoragwo ha tuhoe governor witu wa Kiambu oke ground athikiririe makanika mathina mao kana agituite tumuhe mathina maitu maya tukoragwo namo tiga MP wa gwitu uka ground agaturumbuia agakaria gutuhe indo cia kuruta wira ucio na uka ground na tutanathie mwena uri ungi Dominic ohoro wigie itugithie na mbere andu aya ohoro wigie guthie na mbere magiteithagia ikundi ici nini ni tukoragwo na inyuĩ mwicangagira mukambia kaundu no atwira no murahoya mugunda muige container na maundu maria mangi atongoria mabatie kumuoya na njira ihana okay ithuĩ ta sector ya bodaboda atongoria ni mokaga magathurwo mundu akana na miaka 5 atari ingira sector ini ya nduthi no ni kuigwa ni ingiri ikundi ni iringi ukona ta MCA ni athurwo no aingira thiini wa office ndahota gukinyira ground no MCA kindu kimwe complainage mauga muhuko wao koragwo na governor nugo maugaga tondu taru tu mathina maingi muno cege na muthuri uria ngi nimekucokia hau nimekucokia nugo maugaga ati muhuko wao ko kuitwo ni governor koguo nikio maramo ni kuruta wira tondu tumoragia taru barabara ungithie ithu turaga garasi ndu wa barabara taru mbura no gwira ura barabara ni irathuka muno ni atukaramo ni kuruta wira wakinyira MCA tondu thirikari ni yagayanirwo gwi thirikari nene gwi thirikari ya county thirikari nene irutaga horo wa barabara ici nene na cici cingi cia macinani guku ground ciko cia MCA na governor tariu tago kiajeri horo wa Kiambu county atongoria aria makoretwo mekuo ketuge aria makoretwo hau gabere ni mageretie amwe kuruta kaira kanini no hinda riri barabara ni thuku muno na ke governor wa Kiambu ni araugire ni guthondeka barabara no ithui mona witu wigie boda taru governor wa Kiambu county Kimani Wamatangi kira tuteithete nakio kwa ihinda riri ni atwakire seed boda seed o ward ni akite seed 3 na bata kwaragia ma kindu kionekana no ni turamuhoya ni kuri project nyingi muno sifati uko ni governor na ndetukinyeire thina ni umwe na ni nguhoya haha ni turahoya ta Kiambu county tucemani na governor ithu tatongore tondu umwe wa sub county netugorete kuthii kuringariga murango ucio wa governor kuingira nigetha tumuhe mathina maitu tutihota kuingira kundu kuu koguo ona chance ino ni nguhota kuga turahoya gucemania na governor nigetha tumwire horo wigi CDC arehire na barabara citu ni thuku na hote ona kenia kwa ona kigena ya kuguteithia sector iyo itu ya nduthi handu hangi ngwenda kuga ni atiriri hena project ino ya boda cia thitima cia ronjirwo ni president na boda icio cihotaga kwak thiini wa town service taru kura gwitu ngatondo no thini kundu kuirima nene muno ucio na mugiukite kuu nduthi urathie thiini wa betri yo irachargewo betri yo irachargewo igathie kilomita 100 na ingi ni ciathi cikakua cikathie kilomita 20 no kura gwitu itingihota gutabara irima tondu ingihota gukua mirigo koguo turahoya kambuni icio cirarehe nduthi icio cihote gugongerera nyamu yo na bei yayo iguru muno
we muri munini uigwe tukiro twendire haria thi nduthio ikinyetie ciringi 300 o ikomba iruni ni kuri haginya 500 aria makombaga koguo turahoya okorwo ni twenda kuinuo kuri haria thi kwamba tu haria iguru tuikaririo thi twirwo nduthi irio ingihota kwambata kirima kuria ni iriku na mbeca cikuruke tondu na nduthi no ingia ino tuhuthiraga ya ona yo iguru kuma igoti ria thiguru nduthi no iguru muno ti andu ingi mahota kugota riu no ngithiruruka no ukorwo ti andu ingi mahota kugura andu. Okay, thank you Dominic. Kiugo rege kia muico ritana rianyu mwita jeshi ya makanika natwende kuga atwende kwihoya MCA wa gwitu okay ground tondu tutionaga MCA wa gwitu by the way matete maitũ tutũraga kwĩ MP wa gwitu so ngina kũrĩa tũkomagira tũkĩruta wĩra rĩ nĩ wĩra wa MCA so ndoka ku ground na tũmũhoe okay ground at least agĩrĩ gũtwakĩra kũrĩa tũkomaga nĩnjĩ twakĩrie tene tũkamũhe kura acokerie MP wa gwitu ngatho cio ndangĩriganĩra nĩguo aratwĩkire twĩ jeshi ya makanika na tũmũhoe indo iria arehire na tuongerere nyingĩ tũrĩ aingĩ mũno tiratũiga na tũrĩ andũ aingĩ mũno na tũkendie kũhoya gavana wa gwitũ Kĩmani wa Matangi atwĩte twĩ sector ya makanika twitũmũhe mathĩna ma tũkona mo kũrĩa ground amenye ũrĩa gũtũteithia. Okay, thank you muno ng'ang'a, thank you muno Dominic. Ndona tũkirie gũtiriha tabarĩra ya uge waku no mbere ndaya Gathoni mwena waku muno gicimu ni kurikiria turarekereria tabarira itu ya uge waku tukariria uhoro wigie mbeca iria thirikari iraheana matura-ini kuri ikundi itiganite cia gukorwo cikimahura njeki mawira-ini maria marutaga na riu ni gutiriha turatiriha na ngwambiriria nawe Mheshimiwa Maina utwire mundu no akorwo na ciringi 500 na eke maundu manene maroneka na no ukorwo na milioni 1 na wage kuoneka wira uria waruta fata wa muingi guthomithio mbere ya kuheo mbeca ici nigetha gutikana tweke thutha wa miaka 2-3 hatiri undu tungicoka na thutha turore tuone uria ciekire. Okay, thank you muno Gathoni. Kindu kia mbere ngomba gucokia ngatho muno ni andu akwa akuria Busia Marachi West ni kuheka mweke ga gukorwo ngimatongoria ti undu wa kawaida mugikuyu gutongoria rurire rutari rwitu na tuikarania nao na njira njagiriru koguo ni ngumira thengi muno yasema ni pulu malo mundu gwithu ni go interpret kindu kia mbere kwenda kwamba kugo we ngomba gwitikana na my colleague ati ni turafatara gwikira structures iria iguteithia thirikari ino gukinyira mundu uria wi haria thi no kamwira twikirite structures iri ni ngwenda kuhoya munini wa bururi tabete gwikira structures abechere gwakwa niguo abechere gwakwa Busia na karibu muno alafu baadaye rugotote kuona uria tungikatia no manake hoto ni atiriri Gathoni twana thirikari ya Moi igithie ikaya Kibaki tukaya Uhuru riu ya Ruto makaya maria mwana inja turite kaiteri nomo meho kinyo muthi uyu he fata wandu gwikara thi na gucira na twacirari twikire sheria igututeithia hau gabere-ini tondu ungirora thina uria twenaguo Kenya reke inde mwire ti ukabira thina uria munene twenaguo Kenya twina andu aigana muthini na gitonga na nikirona indegene riothe turona kinya siasa na ki no akora atiri umuthi uyu ri shege uyu ri maundu make mathi wega ri ndukaigua kiuga mbu no hinde maundu make mana ta mangiina mari ukigwa jaguka na njia kwa kinya maundu maria matagirire koguo ri katutangikira twikire sheria iguteithia kinya mundu uria wathi tondu niguo ni thirikari ikenja gucera kuheana mbia mamilioni ma mbia ni mamenyete mundu uria wi haria thi ni muhinyiririku na ena ruo ruingi muno rwa ngoro na tondu mwega ndauga wega atiri imisi ni turamenya tondu ni tucera kuria kuria thi koguo ni nguhoya munene wa bururi President William Samoei Ruto mena deputy wake undu uyu wa mwananchi wa kawaida tigai kuoyai na no huthu jeshi tingenu ucio ni uhoro uria wiho wama na nie ndina witikia ati gutiri undu muthuku maundu no mameke atia no mathondekwo tutikwenda guthumathukia makiria ni ho yari akwa ni rimwe twina thirikari iho
kamatangigeria haria mangethondeka tondu nie undu ingiuga ne atiriri kaba kiria giguoko ukira kindu utoi kani ukanenge to tutiuyo no muthi kana turanegena tukanegena ta gikuyu tutikana tugathondeka thirikari ya 2027 koguo no twina yori okwe handu tungiota guthondeka ri katutangikara thi taruriri na tuote guthondeka Busia horo riu adu Busia watu wa Busia nataka niwashukuru sana na mimi nataka kuamini ya kwamba vile ambavyo mmesikia nikiongea kwa lugha ya kinyumbani ya kwamba kabla serikali kuu iweke mikakati ya kuhakikisha kwamba wamefikia katika ile ward level kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa empowered, naamini ya kwamba deputy president atatutembelea very soon. So asante, Mungu awabariki. Shege tugitiriha nawe na ukiugira andu a Ngara uhoro no gikimeraga hihi uria urakimabangira tugwika atia nigetha tutikana kinya handu gukorwo mbeca ici no kura ciora citinaruta wira uria ciagirirwo gukorwo cikiruta. Thank you. Wa mbere ni kuga thikari na capacity ya gwĩtaka kindu gitagwo monitoring and evaluation. Monitoring and evaluation ni kuga ni githungu kinene kirauga atiri ni kitu analyze uria twikite so far na ni hama kinya matiru na haria mangiuka wega. Study yo ni koragwo njega muno niguo kamenya tutikahuthire njira ya gutwikaria kaida kanene na bia nyingi kura yet no tuhote guthondeka based on analysis yo gutiri okabuni especially shi nene cia Ruraya. One of the biggest department makoragwo ne ya kuika research ona inyue niguo mukorwo mwena station nene o ni mweka research muno kumenya athikirire yanyu ni kimenda kuigwa makiria ona mukireha ifidi nje kana ki. So as a government refato ko tukimenya maudu structures issue shikoretwo ri kana weakness ciao kana strength ciao shihana atia niguo ha tutigae shoke tutikagwe haria twagwite. Wakere juge one of the reasons na nidaigwa studio mwena uri ugi makiugo horo MCAs naki one of the problems tukoretwo na ta MCAs na county ati bia iria cithiaga mwena wa MCA whether ni cia kuruta wira cikoragwo cihitukitio ni mwena wa governor na riu uyu no ufatirwo gukorwo ukimu oversight ati riu uramurunga naki no urathie kurunga mundu uria kuriha mushara urathie kuira mundu ati dekite uria hagirire na niwe arihaga office yako. This is impossible na nikio twarehire sheria eno na nitutwarite Senate reke tuheo autonomy ya kuruta wira witu haria hagirire nikionaga maremagwo guthie na niko maugaga aingĩ ao makoragwo mehithĩte rungu rwa government tondu mathie kungethanira nake ukanjanio nawe. So devolution ni kwenda irute wira structure ciao ci ngima ni mwena wa assembly na mwena wa MCA ni maheo support iria mafeto niguo makorwo watchman agiriru mwena wanyu. Ngirekereria kwina issues tukoretwo nacio na thina Nairobi na kuria kungi issue na mbere ni ta kindu ta betting na ici ni cihotete andu ayang andu ethi muno na ni problem ta njohi na ni fatiro gukorwo ikirorwo na njira nene muno tondu tungianga gwika uguo mundu ageciria nie gakiri gaka kamwe kana magana ma meri ndacio njorithia quote and quote ati betting ine nego get ne kuonjorithika which is not right. Financial education ni fatiro gukorwo kiheano niguo andu mamenya atiri twina chance no ingiona ngiri mweri nikiingika nayo ni nguku ingigura kana whatever those kinds of things niguo riri in education ndithiraga ona ya mundu aduka na biashara nene no area no ifatire gukorwo kila saa igikagwo ngiuga horo reke njuge ni ngatho muno njuga riu maita meri kuri andu a Ngara na kuri MCAs othe maine haha tondu tigukorwo ti kaundu kahuthu gukorwo ati we niwe mwandiki muno munene wa MCAs na ndimacokerie ngatho njuge ni nguma support muno hari ingihota nginya tamu itu ithire. Asante sana. Thank you muno ucio ni Chege Mwaura mwandiki munene wa ngwataniro ya MCAs na ninge nowe MCA wa kuria mwena wa Ngara na ninge no tumana Simon Maina MCA wa kuria ward ya Marachi West kuria county-ini ya Busia. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithwe ona we wakorwo kiaraniria na andiki aitu a mohoro kuria matura-ini nitukenaga ukinyita
kunyita itemi iria ku tabarira-inĩ no tondu etagwo uge waku na tukoragwo tukienda guguthikiriria uria urauga. Nie njitagwo Gathoni Wanjihia ndirakwendithĩria mĩaraho mĩega mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gĩcuma. Nĩ ngatho mũrori wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra, na niĩ mwena ũyũ ũngĩ ngiuma na Dominic oro ũndũ ũmwe na Ng'ang'a, na Dominic wakĩnjĩra mũthenya wa rũciũ nĩ mũgakĩhurũkia Kahoho Ruben kũrĩa Kandara. Poleni sana nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo. Niĩ ngũgũtiga moko-inĩ mega ma Kate nĩ ũndũ wa mohoro ma mĩaraho, na ningĩ ũkĩgĩa na mũthenya mwega na Ngai wa muoyo akwende. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph.